Mũgĩkũra. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ LNT. I'm glowing, thank. Yeah. Nĩ gũthiĩ skin analysis kũrĩa LDU ngakĩrwo ũrĩa ngũbanga ũthiũ to kiro Ĩĩ. kiro itwarane na ũthiũ. Na ũthiũ. Leta hiyo chai. Ah, tukiingia moja kwa moja ndani ya chai chai kwa mkutasari. Yeah. Wikendi kulikuwa na emergency ordination. Ngai. Hustler Fund iko kwa matata, kwa mata, iko kwa matatani. Empowerment sasa inafanyikia ndani ya State House. Na nitarudi mushike mahali munapikianga. Gachagua kusema munyite haria mundu arugagira ndani ya chai kamili. Friday night, Friday night warĩ kũ? Ndarĩ toro. Warĩ toro Friday night. Yes. Friday night nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo emergency ordination. Ndambĩte ngagũrĩrwo mwera harĩa walkabout Ĩĩ. nĩ andũ a Murima Fest. Ehe. Because I'll be attending Yes. Murima Fest. O Murima Fest. AASK ASK. grounds Nanyuki. Yes. 30th of August. Yes, 30th of August. Niĩ ngĩgĩcũnga. We wĩ toro rĩ, mwauma mĩcemanio nĩ njũĩ nĩ mwathire mĩcemanio na Ben. Ĩĩ. Mwĩ mũcemanio ona niĩ ngĩkoma. Niĩ kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ rĩ. Thaa kenda cia ũtukũ. Ĩĩ. Ndokĩririo nĩ mũndũ akĩguthwo guoko. Ngeithi iraguthwo mũndũ araguthwo guoko. Hey. Gũkĩra kũrora wega rĩ. Ndarora wega rĩ. Ndiamenye nĩ gũkĩrio ndokĩrio nĩ keca. Hau hau njikaraga nĩkuo kwarĩ mwĩki. Ĩĩ, ndathamire mwĩki. Ĩĩ, kuma cũyoka wega. Waingĩria indo. Ĩĩ, mũragia atĩ nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma mwĩki. Ĩĩ, rekei ndĩmwĩre. Ngai. Niĩ ndĩ toro rĩ, kĩiguaga thauti ĩyo nĩ ya mũndũ ndĩramenya. Kĩigua thauti ĩyo nĩ familia. Nĩ ya reverend. Ĩĩ, the newest reverend in town. Ĩĩ. Niĩ gũcũthĩrĩria rĩ, kũrora kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ yarĩ keca. Haiya. Ĩĩ, kĩrora wega ngĩona nĩ tata. Tata ũrĩkũ? Tata ũyũ wa nguo ici. Ĩĩ. Ici ndarũkangu. Ĩĩ. Ũkai na mũtigoke na gũkũ ndĩ. Kĩrora gakora he mũndũ ũramũthiĩka. Na ngoro-inĩ ngaigua, "Ah, era we nyone wega. Ĩĩ, ngeithi iria mageithagio rĩ, ageithagio ngeithi ũkĩgucagio guoko. Ũguo ta ũrĩa mũndũ aunĩkĩte guoko ekagwo. Ũng'a. Kũgotorwo. Ĩĩ, kũgotorwo. Ndiamenyaga nĩkĩ. Rĩu gũthikangĩrĩria rĩ, nĩguo ndaiguire yarĩ emergency. Oh, Ĩĩ, haiya. ordination. Ĩĩ. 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 Nĩwona rĩu ũhoro wa rĩu nĩ rĩu nĩatiganire na ũhoro wa nguo ici. Ĩĩ. Na arahera. Ĩĩ. Ah, no wega Ngai no Ĩĩ. tuohagĩra Ĩĩ, Ngai mehia. nĩwe wohanagĩra. Ĩĩ. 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 Rĩu araoherwo, araheo mũhera na hau hau. Marona atĩrĩrĩ, nĩ ta rĩu arekirwo ũrĩa Gĩbakĩ ekirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ka Gĩbakĩ nĩ ehĩtithirio ũtukũ. Ĩĩ. Inyuĩ kamũira mugĩte ngai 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 rĩ. To mũtiegaga cia nguga. Ĩĩ rĩ, egũkorwo e ya Rhodesia agĩthiĩ gũtwara ũhoro mwega. Thaa ici ndaigua e Galilea. Athiĩte Antioch. Ĩĩ. Ona Ngai witũ endaga iria nduhu. Ĩĩ, Ngai endaga icio nduhu. Congratulations. Ĩĩ, nĩ tũracokeria Ngai ngatho. No rĩu ona andũ rĩu kũu noguo maratheka. Ĩĩ, makauga nĩ na ihenya. Atĩ mũrondinĩtire ũtukũ nĩkĩ? Was it an emergency? Na rĩ ndakĩmera rĩrĩ nĩ ĩkagwo ũguo nĩ kamũira nĩ thaa kenda yekirwo thaa kenda exactly. Maroho rĩrĩa matarĩ alert, matarĩ mararahũka. Rĩu ndakĩigua tũkiuge atĩa rĩu na tithuĩ tũkĩhonokanagia noguo. Rĩu ithuĩ nĩ Ngai ũhonokanagia. Nĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga. Mũhonokani ti mũndũ. Mũhonokania ti mũndũ, nĩ Ngai. Na rĩu kanitha arakĩũhingũra ũretwo Othniel. Okay. Tũgũthiĩ. Othniel augire Othniel. Tũrambĩte gwĩciria nĩ rĩtwa rĩa na kũrĩa kũrĩa Njaruo-inĩ. Othniel Onyango Ministries. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Friday tũtigane nacio. Mũnene wa bũrũri rĩ nĩ aronire gũthiĩ na gũkũ macinani nĩ kũramũnogia. Nĩarahũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩ ũndũ wa ndaga iria ciothe ithiaga. Gũkiria andũ arĩa makuga one time. Gũtinda akirĩtie andũ, gũtinda arũrũnganĩte na andũ aingĩ. Arona atĩrĩrĩ. Ona actually arĩ mũthenya wa anniversary ya gĩthurano itiguo. Arona atĩrĩrĩ. Eke anniversary. Eke anniversary. Mĩaka ĩtatũ. Handũ ha ũrĩa tũtindaga tũgĩbanga gũthiĩ gĩcagi rĩ. Ona kĩo gĩcagi gĩũke. Ũkanoga. Nĩ mũnogu nĩ andũ. Nĩnogete nĩ thabarĩ. Arona atĩrĩ ona gĩcagi nĩ kĩ? Nĩ gĩũke State House. Aragĩta andũ State House. Haiya. Ngai. Arathondeka empowerment. Empowerment ĩrarĩ na nduthi. Ngai. Ĩrarĩ na nduthi, makiri ma nduthi. Washing machine. Ici washing machine cirongoreirie hacũra. Nĩekũnyihĩrio thitima. Matangi. Ngai. Nduthi. Ciĩtagwo nyamũ ici cia kamera. Microphone. Rĩu nĩ 47 counties kana? Nĩ county ĩmwe for now. Ĩrĩa mwaire kura iria nyingĩ. Rĩu ndakĩambirie na county 1 001. No nĩ 027. Rĩu agũthiĩ atĩte county icio ingĩ tũtirĩ tũtiũĩ. Rĩu agĩta anake. Anake makĩihũra kũu. No rĩu tweka ũthuthuria rĩ, tũkona ma DCI maitũ. Tweka ũthuthuria kũratuĩka 3/4 ya andũ arĩa marĩ kũu rĩ. Nĩ NSIS. 3/4 yarĩ borithi. Nĩwanyua soda. Kwĩna andũ mathiaga gũthitanga makora ceceni itirĩ andũ. Kuota ĩyo yatigarĩte rĩ, maumĩte gĩbĩra. Nĩ jeshi ya baba. Makĩrĩkia rĩ, igongona rĩgĩthiĩ wega nginya rĩkũhoithio pastor ũrĩa wahoithirie. Nĩ Mũcembe Teng. Akiuga atĩa? Ona ndigwĩciria mũnene we mwene he ũndũ anyitire. Mũnene gitie kĩagĩrie uchumi nĩ ndona producer wakwa nĩ anjũrĩtie kĩũria kĩu twarie na mawakiri. Tondũ rĩu rĩ. Tondũ andũ onake moragia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtagwĩtwo na ithuĩ nĩ tũmirwo biũ payslip kana nĩ atĩa? Biũ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ na thĩna nĩ andũ nĩ maheagwo itangi rĩa maĩ. Ũgũtwara kũ? Arabu mwanyitanaga anake 10 mũkaheo itangi. Ũmwe nĩ wa Kĩbĩra, ũcio ũngĩ nĩ wa Dandora, ũcio ũngĩ nĩ wa Kayole, ka wa Ngware. Ma MCA na mabunge nĩ matunyoera. Tondũ ũcio nĩ wĩra wa ambunge. Imagine. Mũnene araneaga kĩrĩa. Andũ ya cikaneni watu 10 mũbebe tank. Macoka maraheo thonda. Makĩinũka maraiga atĩa? Nĩ macitigire kũu kwanja. Maugire matikũnyua. Maingĩra matatũ rĩ. Marathiĩ kuga one time. Makwenda kũhũragwo. Nĩ marecirĩtie mekũinũka na nduthi. Marerwo nĩ ikũma nĩ makũreherwo. Mekũreherwo nĩ marori ma jeci. Ngĩra tũcokererie ena ũngĩ. Mũingĩ.